We mwega mwiroreri wa Miaki na Mibe TV. Jitago Courage White na gwiraga haha niho mushi. Mushi wa mohoro mwaki mwaki. Reo Garuya Junior, King of Kigosho, uriokore hagira tafari reo dhini wa Jata TV. Ni ahithore tie ate gutire wira ari aheo ni thirikari toria gukoretwo gukirwo. Garuya augete ate ndeto iria yatangathirwo ati ari na wabici igiri, imwe yacio iri State House ti ciama na ciaugirwo niguo Ben Githae aigue uru. Riu arauga we aheagwo o mawira ma MC kuina na mageta macio akarihwo o ta uria arihagwo atuika MC kuria kungi. No augete ate ndeto ya gutuika ni ari na wabici cia thirikari ni itumete ate arata kuona meciragia we ni munene muno no akarega na akarega kumateithia. Riu arenda mundu ungikorwo ari na igogona akamwita atagwitigira ati ni akumwitia mbeca nyingi kuona andu kumwitia mbeca nyingi gutumite agakorwo akiaga wira ni guoyo uyu andu magite magiciria ati arihagia mbeca nyingi ni gukorwo ahetwo wira ni thirikari. Icio nicio ndeto iria tukureheire muthenya wa umuthi na no nyende gukuria uhote gu subscribe ku like na gu share na ushoke uhutie gakengere kau ke hau mwena wa urio nigetha o riria twa upload ga video kangi keru ugakorwo uri amwe aria ambere agukorwo mukiona video iyo. Tucoke tukurie hote kuingira mwena wa comment section ukomentre video ino utuhe mawoni maku ehihi we ureciria atia. Jitago Courage White kuma kwa Miaki na Mibe TV. Haha niho mohoro mwaki maumaga.